Anatia. You did that. Garora hamwe. Mwathani agocwo. Amina. Praise God. Amina. My brother. Salam za Yesu. Thank you. Amina. Ndakena nigukuona na ndanyiha muno ndateka. Ona wanyiha no sawa. Utara uongenyiha ri. Igeiga atia. Ongenyiha. No mundu anyihagia au agweta ukanyiha nake Ngai agagutunguria. You see, nikindo kiambia kigoco ta giki kia mere githenji wambiria wena kuria rungu rwa metha then githe kiumena kuria kiaumana gioke gikuharagania oro rimwe turaikana kemudi kiu gia kugoca kwaria tuhoreire no go tugwika na niona ngiaria ngwaria na kimudi kiu tuhoreire ta irongo kangata tutai na maundu maingi ta mweshimwa ugwitwo irongo kangata gavana wa kuria mwena wa Murang'a kuhorera na ndamahoreragira ni marathimagwo. Amen. Ni marathimagwo kuhane twanjie kuhorera ona gikirikano kiugite ukena ni andu aria horeru ni amuthamaki wa Ngai ni wao uga amen. Riu nakuo kuria thuguno-iri tukiria tuhoreire na tuga tukira tuhoreire tutikwenda kwanira kana bagabaga ni twari na horo cio wa riri mweshimwa na ugete ni agucera na kuweta goro nyanga puo na ugete ni ukathugunoi na turauga ni tugutunga rwimbo nigetha okari tukona rwimbo rwa kumuinira tuhoreire. Riu no igwa akiuga ni eguka na agoka Juma ino yoke turona atiriri tuhoreire tondu haha twari atiriri mundu uyu ri ni aroka rwimbo no me gubanga rwimbo ithe tutamana ithuothe rucini tuhoreire. Yes ageria kwaria horeire ona theci no horeire urana njeke atia unguaga atia Ndaria horeire. Yes, tuona tutunga rwimbo na andu matirona gutunga rwimbo tuona kira andu anini muno Togaro tunga rwimbo rukainwo Saturday mweshimwa Runyanga agiuka kuria thugu rwimbo rwakugorerwa boca mwathani rwandikitwo tumusefu riu no maundu mareri no na kwinyihia ri he maundu magwetagwo ma kwinyihia no ni bati kunjakaga riu athomboro uguo makeina uguo Mrs Komumuthuka abakaumbikini egukite Mrs Mura mama Nyaboke riu makaga bwana ni finyange one bwana ni finyange mimi ni udongo bwana ni finyange mimi ni udongo usio bwana ni finyange mimi ni udongo usio tapaka ngethori Vabra igwa bororoka ri na kio kana aongera sentence yake bwana ni pode kama unga wa chapati ni kande na kimama Nyabokeri bwana ninyoroze ninyoke vilivyo nake mama Nyabokeri bwana ni dunge kuna hatiroka rugo no tu akiuga ndi sawa tondu maundu mothe mundu arekwo ri yona ni hathara aradungwo kete thombora coka bwana ni gonge kuria kuraruka bwana ni gonge arugike nake wanjirengei bwana ni katakate riu ndarigwo atiriri Watu kanita rutete point. Riu ndaetherera no wana ka bwana mokozi ni katakate no uguo haro uga bwana ni dunge ni finyange bwana ni finyange ni nyoroshe mokozi ni nyoroze ni boda bwana ni boda na ni gethie kuga atiriri gethie kuga bwana ni chome makaa tondu ukire mutinangie ri
Na ndio hihinyi wori. Akunere ko. Ndakiona hatutigale. Oria mama robo me ndona hatutigale tutire ho. No hena ni bode. Ni dunga duge. Ni katakate. Ni finya finje. Ni bode. Ni bode. Ni nyorose. Hatigale taki. Githie kuga bwana ni kata ni choma maka. Ate maka. Nikue jivu moto wa kuchoma neno lako ndio kutuga toratuga wana panigetha nagafuku no nie nani kuhana to nani kwandika nani kuhana ga ben githai haya gonna hata bwana ni ndunge bwana nipingilishe kwa mlima yote inasema baba tosha Dani yako bwana bwana ni gonge na misumari ingie Dani mlima yote baba tosha Nero nyagapu tona tukamwina Saturday andare wakinyerwo githie kuga bwana ni choma maka riu situkanio roka kamundu ka ngathiti karanga na ko gacomwo gakware ona ko kangambire gucomwo maka ona mwana ihenya dauga atiri reke amatinangagio ni bwanai magicomagwo makai makidungagwo magifinyagwo igiro nyangapuri Ningira coka ndona riri ndeka ithabu tumwire gari runyangapu na hindire augaga ni aguka tene riria ri munene ndokaga riu tha ici ni hindi aroka runyangapu ni sifo wanyu acha ni MCA wanyu ni MP wanyu ni women rep wanyu ni governor wanyu nyanga ogwo puo ona kamau Kabatie na muthikiriria thome ngathiti to ni agiuka amenyera guikarite nayo yandikitwa gataweka haha iguru mweri 19 kandiko wega mweri wa Oktoba ugo mweri go 2023 igacoka kandiko Nduguno Express wathii uya atia igacoka ninge kandiko ugi ndathoma ha mbere handikitwo nie ndi muthuri na ndi ndagutiganiria na thaici ndigugutiganiria ona 2027 ndigakurekia na Ngai ni oi uria njikaga raukwira Kalonzo Raila ena Kalonzo 2027 yes aramwira atia ore itari ndakurekia ndigakurekia Kalonzo tibim Kalonzo riak 2027 ndigakurekia tigana manua mado ore ndegete na ngare ni aririo guo na nema ne ameku kire mari digo kire na kio ni ndathi haha thutha na ho ngatheti amwe manyita magoro acianga moko haya nyita ito nyugutara ndiro faigoro vua shua oi pole tumekosea lakini pole tusamehe Forithiri gukia kawira na drofa iguru meciritie na wanja asali Gavana wa Meru kawira Mwangaza riu araikire na ndira fa iguru no morio ri magwa mareciragia ni wanja asali mistaken identity
Matiramenyaga no maraikia ra drop iguru. Wanachiragia ne waja. No waja asali. Waja ra toleta musene Meru. Waja ne ari akaina Meru. Na ndarenda gwaine handu andu megucokanirira. Mutatu wake Abu. Mauga ne waja asali maike iguru. Na maenda amarutira haria Jesu wa mama ari. Tome kuona kata maracokanĩria andũ maine kũu. Kawĩra ndarahuruka. Kawĩra ni acokire arakĩeherio. Ararutwo randirwo maine. Andũ marĩa mũtumia ũcio nete thĩna ũyũ. Mũtumia ũcio ni mũtumia ũcio ona ngĩthoma stroke 18 kafori. Mũtumia ũcio akĩrĩ mũrakaru biũ. Amera nga mutema inyue. Nga mutema. Na nĩ mũkũmenya tareke njita wanu mani wakwa. Hete mũthee. Wanu mani gita wake. Njia gatagati. Davi hara gatagati. Heni. Na ningĩ mũikaraga na mwĩhoko. Na rĩrĩ mũngĩkarumwo nĩ andũ mũtikanacokie. Amen. Meraga-inĩ inyuĩ mwĩ kũu. Na ningĩ gũgĩkinya atĩrĩ mũngĩgatunywo indo nĩ andũ mera ithiĩ mũkĩũmaga. Paulo Makezire kwandĩkĩra makanitha marũa ekorokoro. Arandĩkĩrĩra arũmĩrĩri yake. Na inyuĩ ũngĩkaringwo nĩ mũndũ wegarwo na mũringe rwake mamayũ kũngĩkinya atĩrĩ indo ciaku nĩ ciaiywo rĩ no na mathiĩte nacio rĩ mere mathiĩ makĩũmaga. Ũngĩkarumwo no nyarirwo mere nĩwe wĩ kũu. Rĩu Paulo Makezire arandĩkĩra magwa makanitha. Ana Paulo wa kĩrĩkanĩro ekorokoro. Rĩu marũa mau makanitha makaneo marũa mau mweri ũgĩthira. Barua ya Wathesalonike. Nawe ng'ang'a rĩ arandĩka arĩ o kũrĩa. Pastor Ng'ang'a. Aria na ũnduĩri. Mũtware ndũmĩrĩri makanitha mothe. Mũmere atĩrĩ ũngĩkaborwo ũrũgamĩte ceni rĩ nĩ ũrimũ waku. Marũa macio no mahorerwo. Ningĩ ũmere atĩrĩ ũngĩgatuĩrwo cira ũtarĩ na kĩhoto rĩ mamenyithie atĩrĩ majaji matua cira ũcio rĩ nĩ ndongo mũthimĩra huhu ĩyo. Macio no marũa. Nĩ marũa kũrĩ makanitha. Ndakĩhoe mĩrango ĩhingũke. Na ũgĩkinya atĩrĩ arĩa maragia ũru makaruma ndungata cia Ngai amwe marĩ maminista rĩ toĩ ũracenjirio rĩ. Kwa haraka kana wĩ kũrĩa mwena wa Mombatha kana wĩ Kajiado kana wĩ kũu Nairobi kana wĩ Embu kana wĩ Kĩrũya kana wĩ mwena wa Nyĩrĩ harĩa hothe ũrĩ no ũkorwo mũndũ ũgwĩtwo mũirĩtu waku ahikĩte kũrĩa Bungoma. Na angĩkorwo nĩ ahikĩte Bungoma na gũtuĩke ageni acio a Bungoma nĩ maroka nĩ ũndũ wa kũracia. Nĩwĩtuĩka nĩ maroka nĩ ũndũ wa kũracia no nginya ũthondeke gĩtharĩ kĩega. No nawe ũkorwo ndũrĩ na mbeca na rĩngĩ harĩa ũkombaga nĩ maregete especially ha nyama. Ũgwĩka atĩa tondũ andũ a Bungoma methere kĩrĩa mahũthĩraga mũno acio a Baruhia. Ũgwĩka atĩrĩrĩ
Ongo ina indo cia guthondeka tigirira kwina cai muingi biu no rugo wega coka uruge ngima nene biu na yarikia kuhia ngima iyo mikunike wega thaa iria meguka na muno tariu hindi no ya mbura magikinya uguo na hindi ono kuraura eta ciana ciaku matumeja na kirai reke manyite nguya manyita nguya reke nguya cioke nyumba tugwika atia futa nguya wafuta nguya ucoke ningi kirai-ini kiu uringe ndarama kwa ni kuringa iringikaga cigakua ni kimako hagera rugeo ikira maguta reke maguta mahiuhe maona maguta mahiuha etha nyanya tinangeria nyanya hau hangi no amenya uria gwika muthikiriria wakwa Mauma Matatha ma Kihenjo.